he kaundu ingikwira igurie tukiuria kungikorwo na andu 50 kuria Sodom no maiguire aka Ngai akiuga nake uyu to no muratari akamukwiriria akamwira reke ngurio kingi Ngai mundu anoria Ngai ciuria ucio ni mundu mwe hakuhi ni mundu murata ni mundu uraigua uyu no twarie nake amwira ikungikorwo magigioka uguo nginya andu 5 akirwo gutire nginya andu 5 kuwe hokeku riu gutire undu ingika riu Ibrahimu ri agigithuna na Ngai agigikuruka kunina Sodom no aigua Ngai augire atiriri ni nguhitha murata wakwa kiria giatuma njuke thi no na ndoka gwika atia nonai riu ucio ni mundu we utangihetuka ni mundu utangihetuka na ndungimuhitha maundu maria uragerera tondu ndauga muturire wa mundu no zizi ufomagwo ni arata aria enao nonai acio ni othiaga nginya magakwira ihi njira yo kwendaga kuoya ri ndukoe kaundu kau kwendaga gwika ri ndugeke kana riri kana kwi andu yakuonire no zizi na tihega na ndungimukua uru tondu wa riri mundu ucio ni murata waku aminu wega no riu kuri angi wiraga atiriri mind your business mind your own business mind your own business tondu wa riri ine you are no longer you are not in my circle you are not in my circle dole thiini wa kiria kiorata wakwa nonai na ni njui uguo rauga ri you don't mean well uguo rauga tiguo uramaanisha no kuri murata okwiraga direct no cio ni mundu uhete gitio muturire wa mundu ufomagwo ni arata na kaba ugie na arata 10 gukira 100 bisofu na 10 akade miake okobatania atia thaici makirema nui ndugo ndikurimirwo uracathi uguo ate mugaikara riu urata witume asa let me tell you that it's kuhutia undu ucio ndugo ni very nita relationship wengi niguo ukoragwo ukianjiriria tondu taru ugiuka go correct mundu ona utamenyerete ri no nginya wambe ukorwo na kiundu kiu giakuga nima busofu murata wakwa no haha ndurathie wega niguo koguo ni hari na ugima muingi muno ubataranagia na mundu nginya ngioya riri mundu nginya umenyekanite nginya ni aciari aku ati uyu ni murata wa ndisi uyu ni murata nginya na family yaku ri muthuri waku ni aramenya ekuhurira ni aramenya ekuhurira no anyita not gutindaga ati twaga no zizi utindayo gitangatho guko Kameme-ini ati ritha ria muico kumuona ri angekirite ki bypass ni ri bypass ni jiki riu ri okuria ine utindayo gitangatho ni kayutari murata ona mundu ngigucokia riri ine andu moi tariu ri nigugia maruga no zizi niguo na gukagutwika atiriri na iruga ria kuri kuri arataria ungita nginya muomerage we niwe ukaria ha guku gwitu ri guturugamira na ciana we niwe ukaria na akirugama akiaria ri augage ndiraria ta murata muno wa hakuhi no anyita murata wa muci uyu no koraga kuri andu angi matiri arata kana ukona mundu uri warugama kwaria ta murata ri ukona andu makire uguo makorania Ngai ucio ni araria ta murata guku ni tukuiyo tondu ni moi nona hii ana makanje koromia indo cia ukona uyu guku angikorwo niwe waria ndingireka guku iba ndingireka guku iruga rithire tondu riri ritingiruga ndi guku ritingithira ndigo riu ri no zizi muturire wa mundu ufomagwo ni arata arata nio matwara mundu kiwango kingi ona aigua Ngai ati ni agukurathima ahuthagira arata acio na nikio ukuona nginya mundu ta Mary riria ageire ndohire the mother of Jesus o handari to ni kwagire mundu kuhota ku explain maundu ati imuire tu iwagia nda kai agia nda ati uyu ndari arakihika kai agia nda ati erirwo atiriri ni muraika arahuka haria thiini wa ibuku ria Luka 1:37 arahuka uthie o kuria kwa kazini yaku etagwo Elizabeth nona nake aturaga atari mwana no riwe ena ohete nda ena nda ya mieri igana mieri 6 thimu ikaranie nake ucio noyo ngikwerewa thaici gutiri mundu ngikwerewa guku uguo ri murata ni mundu riri ungikwerewa riria gutiri mundu ungi urakwerewa onake Elizabeth yaithite nyumba to gutiri mundu ungi mwerewa atiriri wagia nda wi cucu niki
Wagĩa nda wĩna mĩaka ĩyo atĩa nĩkĩ karĩ kĩ nĩ kũrwara mũndũ ũyũ ndwĩ rĩu mũndũ agĩa nda ena mĩaka ĩyo ũthiĩ aya nĩ kũimba nda nĩ mũndũ nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo rĩu andũ arĩa mangĩerewana rĩ nĩ acio nake mũraika akĩmanyitithania ũyũ nĩ mũkũrũ mũno na ũyũ nĩ mwana mũno ena mĩaka 10 na kĩ ũguo experience kĩndũ kĩmwe na othe maragerera kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa megũthiĩ gwĩka atĩa gũikara thĩ na kwerewana auge ona mũthuri wakwa rĩ ndajiguaga umĩrĩirwo nĩ mũraika no thaa ici rĩ ndararia ti mũndũ mũrogete ndararia Zekaria rĩ mũthuri wakwa rĩ ndararia tumirwo kanua na akĩmenya mwĩthĩ na ndaumĩrĩirwo nĩ mũraika hau akĩnjĩra atĩrĩ na ngĩmũrangia ciũria ngĩmwĩra niĩ tondũ kĩrĩ ndakoma na mũndũ rĩ ndangũgĩ atĩa akĩnjĩra roho mũtheru nĩ agũka igũrũ rĩaku na nĩ mandaigua ta he kĩndũ nda rĩu makĩanjia kwaria ũguo no rĩu ndũngĩhota kweretha kwĩ maũndũ ndangĩhota gũthiĩ kweretha everybody tondu makũrigwo atiriri mundu ni kuguruka ina depression mundu uyu ena gathina ka meciria matingĩkwerewa ũguo mundu wothe ũratuthikĩrĩria muthungu augire atiriri mundu ũgwĩtwo Narcissus that show me your friends and I will tell you what kind of a person you are nyonia arataku tiga kunyonia mĩgũnda tiga kunyonia mbũri na ng'ombe na ndũ na mbeca ciaku na ngari icio mau nĩ maũndũ ma gũkũ na nĩ mutwendaga na no matũteithagia tuonie rĩrĩ mũrata waku wa hakuhĩ mũndũ tawe ũraria to ngari ndĩrĩkĩaria mũgũnda ndũrĩaria ng'ombe ndĩngĩkwarĩrĩria nyonia mũrata waku wa hakuhĩ mũndũ mũrata na nĩngũkwĩra we wĩ kanyoni mũthemba ũ we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ arata aku ũguo nginya ona mwĩhumbĩre makũrora ũguo nĩ marimenya mũrata wa Narcissus na bemwe ũngĩmuonia ta rĩu ũngĩũka ũgore rĩrĩ ũgore ndigicĩirio hau nĩ andũ mena macicio ũguo rĩrĩ macicio ti mawe na maya metagwo atĩa maya mairoci ũguo ndũrona mũndũ biũ ona nĩwe ũreona wa mũrora ũguo maithori ũkeona macicio-inĩ make ugacoka ine ekirite ndukirore katija diga kamang'ereta gwate kavesti na kinyatha nuona i maikarite uguo hau tuikarite nao hau uguo riu acio ni wa arata kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ukwanjia kwĩyũria atiriri ikawanderia nyuire bangi andu a ndirona mamurigicĩirie ari there is something that is not adding up no nĩ tondu wake tondu muturire wa mundu ũbomagwo nĩ arata acio nĩo matumaga muturire wa mundu wanjie kwereweka na guthiathia na mbere na gwika maundu maria mangi Narcissus na mundu abataire arore wona muturire waku ni uranjia gucoka thi ino itagwo riri progress muturire waku ni wanjia gucoka thi nduranjia guthi na mbere tarora andu aria makurigicĩirie no menya ona andu makienda gukunina hihi na twanona kana ni undu ureka maba aya andu ame hakuina matangika kugitira wega na matirakwendera acio nĩo makuninaga tondu makire na maundu maku mothe na nĩ maramenya gutiri kundu mataramenya I wish mundu wothe uratwirorera ri no rori arata ariri mundu wothe uratwirorera muthenya wa umuthi ni murata uriku ruaga mbara ciaku no yo uikaraga hana ni arwaga mbara ciaku ati no aigue ukibangirwo uru aingirire tariu hari undu umwe umakagia Narcissus mundu wetagwo Jonathan na David ri to uria gutwika magire kirikaniro mari arato na nikio Jonathan yerera Daudi atiriri wimenyerere to ndirona baba ni arenda gukuraga na ni agukuraga na amwira atiriri niguthie kuri baba umuthi thie njarie nake iguru riaku agathie kuri ithe na Bible ikandikwo Jonathan agathie kuri ithe Saul muthamaki akamwira baba ni turi na mwanake uyu ni murata wakwa na mwanake uyu ni mwega nironire arokire hana kiongo anyitete uguo kia Goliath ni watu hotanira mbara agakiaria mawega make agakiaria gacoka kera ithe na hatiri wega baba tuite thakame tunine mundu uyu tutikanagie na thina ithe akauga kweli ndikuraga mundu no nwaigua hagia na mundu Daudi ndanathi kwiyariria hecoro hagia na murata wathie wa mwaririra wa mwera Saul amuthaithanira amwira maundu maria mega mothe David ekite no Narcissus muthenya wa umuthi na we uturorete muthenya wa umuthi no thiaga gukuhurira ki ndarama no thiaga gukwaririria ndeto iria njega ciaku mundu ucio ri onokuru ni arahitirie ri ihitiari onokuru ni arahitirie mundu uyu ni ndimuwi
na mundu uyu no anga kahitia kau karamu no anga karekire ati na ndingenda mugatindirire tondu wa 1 2 3 uguo ni kuga atiriri ni turabatara mundu tocio muturire-ini witu mundu ungirwa bara ciaku mundu ungithigwo kwaririria kuri andu ari angi mundu ungiuga atiriri mundu uyu tiganai nake kaundu kau arekire ni kanini na please ni tukahithei ni twehererie iriri no ti mundu ate andu aria maguthiurukiirie moragia ungirutwo kiria ungirutwo igoti makurute shati ate moragia waruko no metereire makoragwo maikarite o watereke haria uguo tukamu na riu hingo ni andu aria maguthiurukiirie ni makumomora muturire waku ni makumomorera family yaku ni magukuninira riri progress ya maundu maria matuteithagia guku thi mabeca maguthie na mbere muturire ofomagwo ni arata o mundu wothe watuthikiriria etha Jonathan na Daudi waku no munyitane na he miaka ngwiciria he miaka ikoragwo critical maybe 20s 30s that gikoragwo ya 40 tondu riu ningi he miaka ningi gikinyaga ndukuhota guthondeka harata tondu riu I mean gutire age tangithondekwa arata no he haria ndwirumaga no he muturire ukaga gututhukia riria muturire uguthukagia wina pressure ni ugeire mucii pesa itiraigana ni uraka you know aciari hi ni marwarire kugu iyo ni koragwo ngwicia ni age ya ku determine ni amego ikara riu nginya gutindika gukirikiriria ndiui uria guthia ni atiriri kiria giteithagia mundu muno muturire-ini hari arata wiritwo ndukanareke maume muturire-ini waku arata a aciari aku ni Solomon yaugire atiriri na agikiandika arata baba wanyu ri acio mari agitio ri ndukanamareki ati maume muturire-ini waku ona wathi wana makorana ku gicagiri witindikagiririe hari oi ndagika 10 ndagika 5 hari kaundu mangikwira nuona hari kaundu mangikwira na gitumi kia Solomon yauge uguo nwi Solomon yaugaga thutha wa kurora maundu kwa ihinda inene gitumi kia auge uguo ni tondu ni aroraga riri rika ni riega no rika muno rititeithanagia rika ni riega no rika ri muno rititeithanagia moyo maundu mamwe alafu hari thiini wa rika hari kindu gikoragwo riri gitagwo competition ona urata ati no sisi aragurire ki aragurire ati X5 arauri niki kigura X6 gutakire kundu you know riu ri hari competition ikoragwo hau we na hari andu aria mari mbere yaku hanini ri to ni monete haraihu kiasi ri andu acio na gutiri ingo maga compete nawe ona makwendagiro ati no sisi ndiaiguire ni ureka kaundu hau dara hau ta murata ni wenga ya kurathime dara hau ta murata no kuri angi mau agire riu ni rika rimwe muno urata wa rika ri nduteithanagia na ni guteana uteanaga ni wanyita ni wanyita tareke gucokie thutha hanini kuri muthamaki umwe thiini wa Israeli nigetha oyo thamaki ri athuri magiuka arata aithe magiuka makimwira atiriri andu ani magereire ihinda iritu no guo ri woya kumatongoria ri mathairire maundu mao na amera baba guo arari muritu muno ni aramahuraga na akamatindika muno nuonai no nakioya ri amerire atiriri amerire reke inde mwire na gitumi kia mere uguo ni to ni gukiri andu arika riake mamutara thamaki andu amenda kuinyiririo andu amenda kuringwo amerire baba aramuringaga na iboko ni ngumurikithia tung'auru uri ukaga ukagora dina scorpion ngakurumithia ukamenya uri ogwika we uguo urauga ati baba ni arakuringaga ni ngukurumithia kang'auru iyo nari kionjo na riu ni arata mokire meka atia makimuthukiria uthamaki wake gukigia na riot maundu mothe makigaharagana tondu ni ethikiriirie riri marika mundu ni endaga mundu munene hariwe akamurehe kaina sako-ini korata egatha akamwiraga kaundu ayangi matangimwira akamukunyaga undu uyu andu ayangi matangimukunya mundu ngegwita riri handu njiguaga atongoria itu makiuga na hau thutha wa hema keheri-ini agutwara na hau agakwira ati exactly riu hau niho agakuheherera nuyu kuhehagirira ukorwo gutire fara ni guthie rituhite ni fara ni guthie rituhite ukorwo gutire njira eno woyaga either ni ya biashara either ni ya ni guthie kurituhire onoko ni ya githomo ni guthie kurituhire no nginya hage mundu ngiriri uroka akorota kaundu hau akwira haha tirathie wega
agakwira haha tireka ate haha rungiriria haha ucio niwe murata ucio niwe mundu waku na murata to uri okwiraga ati maundu mothe no zizi wauga we no yes ati yes people apana ati yes no murata ni kuri hingo ukiraga oguo kaigua ta kuhingica tondu ni aregana no guo kwendaga ni aregana no guo ukwendaga ni urona we ni kwagiri no murani hapana hapo akuhe itumi akwira hau ri ni tondu wa 1 2 3 ri hahota guturehera thina kana ni hakurehera riri mwana waku thina tondu murata ariho akufomere nginya muturire wa maundu maku ati no menye tuveca twaku ndiraiguire haria ni murekiri ati mundu ranjirie ni muratwarie kiri haria umenye tuveca twaku tondu ni riri ni mundu caring ucio niwe tungiuga murata riu mundu wothe watuthikiriria ri no murata wa muthuri waku no murata wa mutumia waku no murata wa ciana ciaku no murata wa ciana ciaku no murata wa family yaku tondu ngituonia arata acio a family yaku ri no tuge kana ni urathie kuraihu kana ni mugutigana ica ikuhi we ndungikorwo no zizi ati wi muhiku na mundu ngi ni muhikanu no arata ku othe ri ni aria mana divorce tiga ndeka tutige horo wa singo ni aria mana divorce for whichever reasons please mundu ajoe wega ni aria mana divorce for whichever ni undu wa itumi itiganite njega kana njuru nona i ndungikorwo sako yaku yothe ni ya acio na we wi muhikanu no nginya reke ngwire kana we ni uhikanitie kana ni uhikite reke ngwire kuri handu hataririka tondu no urigwa mundu riu no amenya muthuri ucio nigetha tutigane ri ni ndonaga ta mukora nona ndonaga ta hana so at the end of the day urathi ukihinguragwo tumaundu ungirora thiini wa family yaku no anyitai noguo ni wega mundu kuroraga andu aria mundu aratwarana nao andu aria uratwarana nao no nginya nie kuri andu twonaga gicagi ukona ng'ania guku no nginya turiuma nja tondu ni kuriugwo mbu ng'ombe ni ikuyuo guku ng'ania ni onekana haria tauni na ni oikaine riu kwanjagia uigua athuri makianjia kuria atiri aracera nao mwanake wa ng'ania mwanake ucio agetwo ni twagukania icera riu nakerwo itumi na ni ukuhe itumi athuri ni agato ni mahea mundu itumi ni magukuherera itumi ona ngwiciona haria ciari kiu ni kindu kiega muno makirie tondu kaingi ngwiciria twiragwo mwana ni gutera na ng'ania yes ramwira ni uwe wakimutiga uguo wa mutiga ro gitumi ri let me tell you kuhe mundu gitumi ni kia bata muno tondu gutiri undu wikika ukuthi utai na gitumi nona ngwenda urata wanyu ukorwo ri wa ng'ania na hena gitumi riu ndungirora nginya tene tau ni ndaigua waria ni waririe uhoro wa andu mahikanagia na urata ithiguo na I mean ndungihikia thu yaku ona gikoti urata ri at least ndungihikia mundu mene no nginya mwambe mugie na urata hena ka nona friendship ona ikono kanini tene ugikuyu-ini ri nigetha andu makahikanie ri ona aciari ni mahucicagwo tene thiini wa Bible ri andu magithi kuhikania ri na kuhika ri aciari ao ni mahucicagwo nona no ukaigua gwituika atiriri na no nyende ukahika kwa ng'ania nona ukoria atiriri niki no niki kiratuma mundindikiririe hau thie wethe urata hari andu ang'ania thie wethe urata hari andu ang'ania nona aciari ni mahucikaga muno thie wethe urata hari airetu ang'ania uhikanie kuo kungihotekeka thie wethe urata hari anake akwa ng'ania uhike kuu kungihotekekana tondu aciari ni mamenyaga no uthie unyitane naku na mundu utari mwega muturire waku na wi mwega atia uharagane muturire waku na wi mwega atia ona wathomire atia no zizi ona ukagia na masters kana ukagia na doctorate uyani ukorea kwamba muturire waku ni wathukana tondu wathukana ni tondu wa murata uria woka muturire-ini waku no yo ukita muturire-ini waku na no wanjitie kuigua atiriri ndege ni irathie giteaga mathagu ni uraigua riri ni tu he agaki no yo ukita muturire-ini wa family yaku na ni uraigua atiriri handu haha hatiririkia wega ni wega muno kuhinguraga ritho riu retagwo third eye ni wega muno kurihinguraga ni kurora uyu murata uyu mundu wokire muturire-ini waku
na andu aria muno mundu ningi abataire gukirora muno ni ati arata aku ate ni acio atene ri no wego na ukimaheaga gitio keho nona aria meragwo childhood friends acio atene no make sure no wakigia na arata angito acio ariria mwareranirwo nao tondu acio nao mwareranirwo nao no sisi matire itio matire aige ciothe sorry ciagira ande makuyu ukimiria makuyu ndio ndongemera mwicukuru mwathomire hamwe na gutire kindu wanyitaga ni makuona no magwike ate hau no makurute ngia hau mbere ya andu aya no sisi kumbe no watuikaga kindu no wamenya mathabu wanyitaga ngaki no na ni ara na nduwe kwemiria no na ithie guku tuonaga nezi ukona u mundu ni murathime no riu hari ungi uyi atiriri mathabu ri ndwenyira gona ki ni kuri ungi ukuwi muno riu acio na hi ona andu igire niguo magiteta ni riri kaingi of course ni tukuraga na wendi wa Ngai ni wa mwituro itu ni tume gikiro kimwe nginya kiria kingi na ni undu wa ugoci wake ti thwe ni gathabari tukoragwo tugithie he arata acio maremagwo gutaukwo ati Bishop Wanderi ni wakura kanitha waku no uma haria wari no uma rungu rwa mutino wathie ha mabati mwathani ni akurathima kanitha ni waneneha no watuika wa no watuika international ni mara ni mara struggle tondu makoe we haria you know na hito no tugo iga ni muronaga kona hi uria pace yaku irathie na matira kenya mathina mari uragirira ri ni tofauti kugo andu ingi ni marekagia ratacio tondu matira in fact mutukaga ni wetiire riu hau ri ndazizi hau no nyende kuingirira muno tondu o gikiro watwarwo ri Ngai ni arehagira mundu arata na kuri andu aria muka muturire-ini wa mundu nigetha onawe uhuthire your common sense hari arata aria marehagwo ni Ngai na hari aria mokaga nigetha uhuthire your 5 common sense wicagurire ki wicagurire murata at the level Ngai agutwara tondu kuri otoguo rauga aya angi matigakwerewa niki thiku icio taraumira muno no kuri kiwango watwarirwo riu ndukumira muno wende kana ndwende ona ukiendaga ona ukiendaga ni ukure muno na riu ri o kiwango Ngai agutwara ni arehaga andu nigetha nawe ote kuona ritho ria gucagura ki ria gucagura ara na tikuga aya angi ati ni ukumate aca gutiri ukumate no aingi ni mafiraga uguo andu aingi muture-ini wa mundu ni mafiraga uguo ati riu mundu ucio ri ndakinyirikaga no umane ati tigo kinyirika utakinyirikaga ni kiwango kingi wathire Ngai ni agutwarire karevo kangi nona i kindu undu utokaga meciria-ini mao ati mundu uyu kana amount to something no riu Ngai agutwara hau ri hari gutinukaga kwara tugakoraga aya ona ni kweyehutia meyehutirie nio yenyewe meheragia na riu nikio kuigua kuri andu mekwaria toguo rauga mundu ucio ni eteire mundu ucio 1 2 3 no mukoraga nake oku rauga ni eteire kuria iguru hari na arata ayenao marataukwo ni maundu maria aragira ta riu hari mundu mwenjui wanjirire atiriri ahikania ri githe ndagithie kiwango kingi yes nuona athie kiwango kingi aria mari haria nao ri uhoro ucio ni wa mahingire muno noguo ni matinukire makiehera agikiona riri murata wa mutumia urito ni akihikania agikiona ri muiritu ni mahikania ni maikara na hari undu muritu muno wa wekire atia wa hapenire muturire-ini tondu nake muiritu ni akiona mundu uyu ri ni murata wa hakui nake ni ahoteheretie arata ari ake na ndananyitana na arata angi haha iguru mundu ni atigagwe wiki wagitigwo wi nawe na mutumia waku peke yake mwambe mubange nona na kwibanga ri tariu umwe ajiraga madamu ajiraga riu ri nie ni ndonire Ngai atuteithie muno tondu nie ndeciragia uyu wahikia ri niwe wakorwo na ni agukorwo murata na mundu wa hakiri na ni arimenya gohoro wa pain ciakwa na mathina makwa kumbe gutire kita kiu
we me honeymoon na maikara miaka kadhaa matari magia ciana ugakoraga ni aigua ni mwendetwo ni atwarwo thabari ni ararengwo ndwara ni arekwo maundu maria mangi nona hingo ni muiri akagwo na muthuri wakwa ni arathikisha ni akandugira no reke ngwire riria magiire mwana ucio riria okire merirwo mwana wanyu ni autistic mwana wanyu ni murwaru kimeciria noguo gutire hingo ageka ati anjiraga riu ni rio rita ria muico ndonire murata ucio wakwa etagwo muthuri ndie ndamuona ringi riu uguo mundu ni akwendwo emenyerere murata ungigukuira mathina na murigo uria nguigua tukiina hari ari mathina na pain. Thank you. Ketombe tuikirie tugucokereria tugathi na mbere kwaria ciigi arata ndo methini wa muturire waku matirithanagia nawe kwiwega na kwiura ikiro itiganite na tugicokerie no tukwaria horo ona wewe mwenyewe wi mundu wa muthemba gani wa gutuika arata tondu ninge he mundu nake wikataga arata ni undu uria kihana tuko tugikirie tucokerie thutha kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya Ketombe tukunde tumae. Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nico Plug. Kameme TV tugutwikanagiria duma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria. Ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho. Na ndio kugia nyumba yakwa urukaiga aje kilo runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tugacokereria guku thiini wa Kameme TV muroreri tuthiete na mbere na kurunga ciĩgie arata na urata ni wa bata muno makiria na hino ndereti ni ya arata tota kwa kumirikia tondu ni ndereti ikoragwo nene muno makiria no tutanaikiria bishop ni gututaragia ona mundu ucio murakorwo mugitirithania nake thabari ya muturire ya guikarania maundu maritu hahi ni mundu ungirugama nawe through thick and thin tondu kaingi mihitwa igeragio ru hakinya ni ground na maundu ni maingi no zizi murata uria ukamuturire-ini wa mundu ri ni uria maugaga atiriri a friend in need is a friend indeed. Yes. Ati murata ucio ukaga ena ibataro na murata ucio ungihota kurugamirira pain yake ruo rwake maithori make nonai ucio ri niwe murata onai ucio niwe murata not murata ati andu aria moka muturire-ini waku riria maundu maku memega riria maundu maku magira no magiria rais hari ka pain na hari kari moragerera uhoro ucio wa magagutiga we wika nonai although Biblia no ikiugite ati nake mundu muthini utari kindu ndakionaga arata ndari na arata no uria ningi indo ciaku ciaingiha wa Ngai akurathima kana wagia kiyo kana maundu maria wikaga aratoka kuraga nao nginya ni maingiha muno ni maingiha muno mundu muthini ndari arata niguo Biblia yugite muthini ndari arata muthini muthini ndari arata so basically ni kuonania tondu nduri kindu ngiheana kana muthini ndari arata tondu ni murigo ni tondu ria ona kana riu uyu ni murigo ona ukiguaga andu angi ni tondu wa mwite o magiuria riu ucio tondu ni mwai turera tuguteithania atia nake tondu riu nona ndari na kindu na riu nona statement ta icio ti njega muthini ndari arata niguo Biblia niguo Solomon augite auga muthini ndari arata uginya ne wetha indo brother thaici we ona wetha indo wa barara wa kinyo haria iguru ri nikio gitumire wigue ngiuga atiriri choose your friends wisely thura arata kwiga nigetha ona ungigakinya haria no coke thi tondu mundu ni ambararaga okagia na indo ugacoka igathirari mundu ucio murata ucio ndagathirania na indo ciaku no menye kiugo kiugite ati ungiambarara o haria iguru no korwo wina arata inge muno indo icio riria igathira arata ya ngikorwo nduhotete guthura na ugi waku arata wega na njira iria yagiriire no riteini aria Ngai arehe muturire-ini waku umanyite ni ugatigwo wi wiki tondu magathira na indo but also ona twi hau ri no turore ango ya riri friendship ni two ways tondu ti njira imwe no turata witu na Ngai ni tuikare thi tumuthikiririe tuigue ria iguaga tuthome kiugo giake na ithue twike uria nigetha ikorwo to ithuĩ tũrateithĩka kuma kwĩ Ngai I mean when fine gĩtũbataraga no nĩgĩguo tũmũgocage urona rĩrĩ no zizi ka statement nona statement ka uga Ngai atũbataraga na njĩra nene mũno gũtirĩ ũndũ Ngai angĩka gũkũ thĩ ũtarĩ ho no zizi that's true tondũ nĩ ithuĩ we nĩwe Ngai gĩtĩo gĩothe kĩa Ngai gĩũkaga harĩ we nĩkĩo akũmbire nĩ akũbataraga Ngai nĩ akũbatarĩte na njĩra nene mũno represent kingdom yake exactly na ndo kingdom yake uhe ciana ciaku irio no huciane na andu aria angi nona i kuguo niguo ndaiga urata ni two way kuguo ona we to gutanya kana ura expect andu aria angi ni megutuika ega kuri we uhana atia we no ugaga maundu maku thi ni uthiaga maundu ma andu aria you know what happens dunia ino ri etawaragwo ni kindu gitagwo riri forces mahinya na forces imwe iria itarawara dunia no ri etagwo force of attraction nona i riu ri no zizi you normally attract friends kuringana na uria uri we you get uguo kiugo kiurauga ri ni undu mwega muno we uhana atia ito ni urenda arata ega no tugaga this world is governed by forces and one of the forces ni attraction no nai o attractaga arata a muthemba uriku o attractaga arata mahana tawe
arata aku mahana tawe tondu kiundu kiu umbitwo nakio kia wega ukoraga arata nao aria moka muturire-ini waku mena wega nona kaundu kau ukoragwo na kono cici ga guthikiriria andu ugaikara ndagika 10 uthikiririe mundu nona arata aria moka muturire-ini waku ri mokaga ni undu wa kaundu kau na ni maugaga nie ndona kaundu guku karitu nie ndaga no cici tondu no cici no arithikiriria no arithikiriria no kuria andu angereke ngwire arata aria ma attract muturire-ini wao ni arata oru tondu ona theinie mombikite kiundu mu kiuru na ona hiyo na wagia na arata ega tondu general ni kuri andu ega generally ni matigihota uikarania nae tondu wendo nura maripel yes ni ora marikira undu kiu ndungihota kwa yes ni kira maigata urona mundu ungioka muturire-ini waku no tondu aguteithie na kwambarania na muturire waku andanduke no tondu nawe theine waku nduteithanagia ri ukona mundu ucio ni aminyuka na ni athii no amuripel ni ehera nona ndanaingira muturire-ini waku o mundu wothe urona guku thi ndirakwira attractaga arata aria mari mahana take acio nio moka muturire-ini wake nona andu aria ukoraga afunjo mattractaga andu afunjo nona ni maiguaga ni moranagia reke ati ni haraumira ke no cio rare githigithigi ng'anie ha ni moe gwitana o enyewe rera menya ino ni rafatara gututhurano yes ng'anie nona tondu andu aria moka muturire-ini mo mundu moka ni tondu mundu ucio nake ombikite atia o attractaga andu a muthemba uriku muturire-ini waku etagwo force of attraction watraktaga andu muthemba uriku reke ngwire kuri andu maugaga nie muthuri wakwa reke ngwire no nie ni ndimwendete no muthuri wakwa akoragwo andu aria nyaige ihiga no nake ungimurora muturire-ini wake mutumia muiritu nyaige ni ihiga ni mundu mumu piu nake ungirora mutumia nake muthuri wathii kuri muthuri akwira nie reke ngwire nie ndahikirie cuma indo ici igiri no nginya cingietanire nyaige kuma na cuma no nginya cingietanire tondu atraktaga mundu hana tawe muturire-ini akirwa gukuhota let me tell you na ni ukarora view andu aria mahenanagia matraktaga arata mahenanagia it is something that ni ta magnet yekirirwo thiini wa mundu ukarakara wahenio ukarakara nake agakwira ona rimwe agura ona yora gituhenetio ona takininete wiki imwe kuma watuhenia nona tondu ni ta magnet yekirirwo thiini wa mundu you attract nikio tugire hari na tutigutirira ithungu ri maugire atiriri birds of a same feather they flock together yes ni hinya muno one mu hau ati ukihuria na nguku itingigucania kuna kitu kama hicho itingigucania nona no nguku onemwe ingikorwo reke ngwire nguku onemwe ingikorwo ndiri na guoya guku ngingo ni kugucania na nguku iri ingi bara ucio nyonaga wi undu muthaka muno ungihota murimire urata tondu ni kurimirwo urimagiru urata it's very ne ndoya it have to be very intentional kuga wina mathaa ma urata ucio kumenya uria muturire waku rathi na beti ati guteithia o guthikiriria tu mungihota gutuma undu ucio mwega muno ona riria ukoragwo wi undu muthaka muno makiria ni mukundie senya cianyu ni ikurire riu turathie ruracio ngare wa mwana wa biso ni kiundu gikoragwo gigithaka muno makiria mungihota gukira challenges icio it's a beautiful thing muno actually ngai ombite atiriri thino ri inyitithanitio guo ni urata in fact ono ndathikagiriria mahunjio ira Miles Mondo akiuga ono ri hoya ria mwathani riumbitwo ri ritiumbitwo we wika ugaga our father ithe witu we iguru you know azikugo ni kuna kwina urumwe utuhe tiohe irio cito cia gutuigana utuhe kuguo no ukihoera we mwenyewe towe wikora ehoera ni urahoera nginya arata aku tondu kaingire thina niho ukagira nie ni ndagithie ni ndathere aya ndamatiga thutha atia you know no wende wa mugikura hamwe you know ni kuonagia nginya he urumwe ufataranagia muno makiria such murata wothe mungiteithania kana ukite muturire-ini waku one understand pain ciaku mathina maku nake angithia ateithike ri no agwite nawe ugateithike no ahote gukugucia no ahote gukunyita akwambararie no wona
no ningĩ ti ake nake akiambarare arĩ o wiki ariganirwo nĩ arĩa makoragwo nao kũrĩa thi. Na nĩ kaingĩ nĩguo andũ mekaga nĩ ũkũgwetete kĩndũ gĩa competition wendaga ũtuĩke nowe andũ mararia igũrũ rĩaku na ndũmenyaga the minute nowe wika wĩho na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie ona family maga kwambatĩra nĩ ũkũnoga tondũ wĩra waku ũrĩkoragwo o kũruta hingo ciothe you know na nĩ wega mũthiĩte mwĩ hamwe nĩgetha rĩrĩ mũthiĩ mũkũrĩte to we you know tondũ rĩrĩa wakora wĩ wika nĩ hakoragwo na gathĩna ona itũra ũngĩkora wĩ wika rĩ nikio onaga andũ nĩ marahũrwo mũno nginya itũra-inĩ andũ makarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akinyire hau atĩa kai mũndũ ũcio ahoire ngoma tondũ nawe rĩ gũtirĩ mũndũ wambatire nake hau gũtirĩ mũndũ woereire igũrũ ũkĩmwĩra ũka tũteithanie haha ndũrĩ na mũrata wake wango kĩu kana nĩ watiga arĩa angĩ thĩ mũno rĩu gũkũ no nginya marĩkũhũra o toguo rauga no more importantly nĩ wega rĩrĩ no zizi o toguo ugire kũrĩmĩra ndũgũ ona tũkĩrĩkiria kũrĩmĩra ndũgũ ningĩ ũgacoka ũgagĩkora atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩgũteithia mũno ndũgakorwo na arata atĩ age group nĩ ya kĩra mũno atĩ rĩu we wĩna mĩaka 30 rĩ arata arĩa rĩu nao ũratinda nao mũno rĩ mena 70 mũtiteithania meciria kwĩ handũ mũtarĩteithania geria kũbalance mũtũrĩre no rata nonai kana ũkorage rĩu niĩ nĩ ngĩthiĩrĩire mĩaka no rĩu arata arĩa rĩu nao ningĩ nao ndĩratinda nao rĩ mena mĩaka 17 rĩu tu nĩ ĩtagwo ũmũrera mari nĩ wetagwo ũmũrera marika rĩu rĩ uma kũu tondũ acio mũtiteithania mũno acio nowe ũthire kũmateithia kũmarĩria no maremwo nĩ gũgũteithia na mĩario nĩ kĩndũ kĩrabatara ũgĩ mũno mũno nĩkĩo ũiguire ndauga atĩrĩrĩ harĩa choose your friends wisely ugakorwo no mwe haha yes tondũ naya nini no wega nĩgetha ũkĩmenye mũno ground irakiuga no rĩu atĩti atĩ rĩu acio nĩ oki aca ndũgũ nĩ reke ngwĩre friendship thĩinĩ wa thĩ ĩno reke ngwĩre nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno gũkĩra mbeca andũ gũtuĩkaga andũ nĩo indo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno gũkĩra mbeca it is the friendship na sako ya arata aku a thĩinĩ rĩ acio rĩ reke ngwĩre acio nĩo mokaga gwaku na ndũma makuĩte nona ikano kwa igwa nĩ tũrathi kwa no sisi kengere haha njoe ngũkũ harĩa ndĩnjagwo ngũkũ nona no ti mũndũ ũrauga nĩ tũrathiĩ gweka tũkarĩa indo nĩ agĩire indo ũcio woka ũkũrĩa rĩ no ayangĩ Thank you. Ngai akũrathime. Thank you. Tũririkanie ũrĩa tũngĩkwana bicofu. Mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ Ngai akũrathime mũno. No twende gũkwĩra haha twĩna no zizi atĩ ndũgũ ĩrĩa wĩnayo ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo arata aku nĩo mafomaga mũtũrĩre waku. Wenda kũigua ruo kana angĩkorwo nĩ ũraigua ruo rora nĩ arata arĩkũ magũthiũrũrũkĩirie. Angĩkorwo nĩ ũrona mũtũrĩre waku ndũrathiĩ na mbere rora arata aku. Angĩkorwo nĩ ũkwambarara rora arata aku. Mũtũrĩre ũfomagwo nĩ arata. No rata nĩ mũkĩru na nĩ mwega gũkĩra mbeca na indo cia gũkũ thĩ. Ngai amũrathime mũno na wega wa Ngai ũrokorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai arokũhe mũrata. We ũngĩenda kwandĩka ihoya o rĩothe kũrĩ na ũndũ ũngĩenda kũhoerwo namba yakwa nĩ 0721643538. Ngũmĩcokera rĩngĩ namba yakwa nĩ 0721643538. Ngai aromũrathima. Thank you mũno Bishofu, nũrathimwo mũno makĩria. Mathaa mathiaga na ihenya mũno. Nĩ tũrĩgĩa na kanya kangĩ. Nĩguo. Mũroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũkiria gaturumo ka ikereka rĩrĩ. Nĩ wega ũgaikara ũgĩthũrimaga andũ arĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ arata mangĩkũnyitĩrĩra, nĩ arata mangĩkũhatũra handũ. Tũgũkenanĩra na ũtũguo twakira ũgakorwo ũkĩbalance. Angĩ marĩaĩte gacumbĩ gũgũkĩra, angĩ meharĩa nĩgetha ũgakorwo na mũtũrĩre balance. Hau no tũgũkinyia gaturumo ga ikereka rĩrĩ no tũgũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa nyũngũ ya rĩkĩratha. Tũkĩharĩria irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ.